megiĩ kũbanga bajeti ya mwaka tũrorete wa kĩgĩna. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio wadi-inĩ ciothe 25 kaunti-inĩ ya Kajiado. Kamĩtĩ ĩno nĩyonanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ gũthaĩrĩra gwa thirikari ya kaunti ĩno harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũra-inĩ. Nĩtũkoretwo tũgĩthiũrũrũka na kamĩtĩ nyingĩ cia mbunge. Andũ a Kajiado ti akenu nĩ ũndũ wa service delivery na ũtongoria ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado. Nĩtũkwenda kũmoria. Not happy. They are willing to pay their taxes, but they are not getting services resonating to the taxes that they are paying. Kũringana na riboti ĩrĩa amemba kamĩtĩ ĩno merĩgĩte kwamũkĩra, tabarĩra nyingĩ cirerwo nĩ ndĩku na nginya ene kandarathi makarĩhwo, no ĩndĩ wathiĩ matũra-inĩ ũgakora tabarĩra ici ciatiganĩirio o rĩrĩa ciambĩrĩirio na citigana kũrĩkio. Unakuta report ina contradict na the true reflection ambayo iko kwa ground. Kwa ground kazi jaanza, lakini kwa paperwork inasemekana imekamilika. Na maũndũ marĩa marekeka thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Kajiado gũtirĩ ũndũ ũngĩhithĩka. Okorwo gũtirĩ wĩra ũrarutwo, gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Na tũkuga gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ĩrorete gũkinyũkia ikinya rĩngĩ gũtwara mateta rũhonge-inĩ rwa kũhĩtana na ungumania EACC ona rũrĩa rwa ũthuthuria DCI. Maũndũ marĩa mothe wananchi maria ũhoro wa projects iria irĩhĩtwo na itirutĩirwo wĩra ciothe tũgũcitwara thĩinĩ wa rũhonge rwa EACC, rũhonge rwa DCI, rũhonge rwa control of budget nĩyo COB na rũhonge rwa Senate thĩinĩ wa National Senate nĩgetha bũrũri ũmenye atĩ Kajiado mbeca ciao cia on source revenue, equitable revenue share na grants wĩra ũrĩa iraruta thĩinĩ wa Kajiado. Maabitha arũgamĩrĩri a honge mwanya mwanya thirikari-inĩ ya kaunti ya Kajiado na makĩria ma-CEC onao nĩ morotetwo nĩ kamĩtĩ ĩno magĩcukĩrwo kũgonderera wĩra-inĩ. Ministers ya kaunti ĩno arĩa matararuta wĩra mamenye ona matekũrutĩra andũ wĩra, Ngai nĩ arona igũrũ. Kwa sababu sisi tunaidhinisha bajeti, wale ambao wanafaa kutekeleza bajeti ni ofisi ya gavana na watu wake wa kazi. Lakini kulingana na venye mambo iko tumeshtuka sana. Ithuĩ tu MCAs twaheirwo wĩra wa oversight, representation, registration na budget making process. Ithuĩ wĩra ũcio nĩ tũraũruta. No gwakinya implementation ya services na projects iria twĩkĩrĩte mbeca gũtirĩ ũndũ tũrona ũgĩthiĩ na mbere. Kwaga kũrĩka gwa tabarĩra nyingĩ matũra-inĩ gũtigĩte mũingĩ ũgĩcaya na ũgĩtetia thirikari ya kaunti ĩno nĩ gũtharara kwa ũkinyanĩria wa motungata. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.